Ũtukũ wa ira harĩ ndeto a Kenya marakorirwo magĩciamũkĩra na kĩmako kĩnene, aingĩ makĩmaka na kũigua tha, ĩndĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa a Kenya matamakagio nĩ ndeto oro ciothe, amu ona kũngĩkorwo mũndũ aragerera depression, andĩke kaũndũ mũtambo-inĩ wake wa Facebook, auge kĩndũ kĩgemainie na gĩkuũ, aingĩ manjagia kuga rest in peace in advance, kaũndũ karĩa tũrakorirwo tũgĩkona mũthenya wa ira. Ici citikwario rĩngĩ na mĩhehu, nĩamu rĩrĩ ti rita rĩa mbere a Kenya gũcigua, nĩ kaũndũ mamenyerete kuma kũrĩ celebrity ũyũ. MC Ndegenye nĩaranyitithanirie a Kenya o rĩngĩ thutha wa gũka gũkũ Facebook-inĩ yake na kwandĩka maũndũ ma kũmakania ategwĩtigĩra, na akiuga ye ti cloud chasing aretha, nĩanogetio nĩ maũndũ maya. Mbere ĩyo arambĩte akaria na thiomi ciĩgiĩ maũndũ maya, na ngĩquote nĩ atĩ siku hizi mtu anaongea ukweli akiwa mlevi, agekĩra tũemoji twa kũrĩra. Nilikuja huku nikaongea ukweli nikiwa mlevi, mkaniita gay, sijui Ndegenye. Now kwenda koma ni kome, mkona vijana. I want to tell you, nowadays is not as you think. Gayism is real, imejaa kila mahali. Take care of your boy child. Mimi sinyamazi tena, hata mkisema ni pombe, one day mtanikumbuka. Gayism is real, just take care. Hata hii nimetype nikiwa mlevi. Kesho natoa song saa 9, msinitusi, but mkumbuke tikwega, bye. Agekĩra tũemoji agĩteng'era, sifuniki Ndegenye mimi saitani, agekĩra exclamation mark. Hata mimi nitapata kijana. Dear God, you know what I'm typing ni ukweli. Just make them waelewe. One day, I say no to gayism. Agekĩra tũemoji twa kũrĩra. Rĩu kwenda kũnyitana nĩ kũnyitane, but I'm talking the truth, akora. Thutha ũcio nĩaracokire aratarĩria a Kenya atĩ thikũ ici acokete kũrota ũrĩa agakua, na gĩkuũ kĩrĩa agakua nĩ kĩa ruo, amu nĩ ngari igĩrĩ mũthemba wa V8 ikamũhingĩrĩria njĩra, na ndakona handũ ha kũrĩra, nĩamu akoretwo agĩkunĩkĩra mehia. Hihi nĩkĩ kĩhithanie haha? Na kamũira ndĩmũtarĩirie, reke njambe quote ũrĩa post yake ĩroigaga. I've never cloud chased and I will never, in the name of likes and views, but agekĩra exclamation mark. Before mjaze rest in peace huku akarĩra, I will be soon and very soon. I might die, and my death will be scary. It will involve 2 V8, moja itani block mbele, nyingine side, so I will have no pathway to escape. I will die because nilifunika dhambi. No one would wish such to happen. I'm just having bad dreams. Nowadays I'm becoming a drunkard. I'm sorry, just preparing you. I don't know the date, but I will be soon, very soon, I will die. Akaekĩra tũemoji twa kũrĩra. I also pity myself. Nilifunika makosa. Kesho natoa song saa 9. The song will be cause of my death. Soon, I don't know when, but very soon, Ndegenye will be past tense. Rũciũ tene, akĩra Dubai. Ciumia nini hetũku, Ndegenye nĩerĩga gũka gũkũ nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na kuga atĩ harĩ gĩtonga kĩmwe kuma bũrũri wa nanja kĩramũtindĩkĩrĩria akome nakĩo, na nĩ mũthuri o take. Comment ya mbere post-inĩ ĩyo ndakorwo ngĩmũthomera ya Ndegenye, akiuga industry ĩno ĩihũire Ndegenye, akĩruta warning kũrĩ upcoming memenyerere mũno makĩria matikeingĩranie na ndeto ici. Andũ nĩ marokire kwa wĩingĩ thĩinĩ wa comment section, angĩ makĩmwĩra aumbũranie maũndũ maya, na angĩ makiuga nĩ rwĩmbo rwake arenda gũpush, koguo nĩ cloud chasing areka. Mũnene wa Goat Wives Wairimũ Kimani akiuga rita rĩa mũico Ndegenye aririe ũũ
erirwo apologize no kũrĩ na ũhotekeku nĩarĩ na maoroho maramũthumbũra. Ũngĩ nake nĩ mũhiũhia wa cai nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ Martha Mwihaki Hinga akiuga nĩma ĩno industry nĩguo maũndũ marĩ na nĩ mabatiĩ kũrorwo gũtanathũka. Angĩ na ahunjia aingĩ magĩtag Bishop Ben Kiengei wa JCM makĩmwĩra akinyire Ndegenye amenye hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, amu andũ aingĩ makorirwo makĩmenya mũthee Ndegenye kũrĩ ũguo kanitha-inĩ wa JCM. Elizabeth Gacuhi onake no aheaga andũ cai nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩkania Ndegenye na kũmwĩra atĩ atige kwĩrathĩra gĩkuũ amu rũrĩmĩ rũrĩ hinya. Comment nĩ nyingĩ mũno mwĩroreri iria Akenya monanĩtie kĩmako kĩnene nĩ ũhoro ũyũ, magĩeterera na kinyi thaa 9 cia mũthenya maigue maũndũ marĩa Ndegenye ekumbũrania rwĩmbo-inĩ rwake marĩ na mũndũ gwĩtwo Kĩhiki wa Gĩthomo. Nĩ Ndegenye kuma yana na ndĩna kĩara Yũcio Kĩhiki wa Gĩthomo kuma Mũrera, ndekereria mũrigo twende. Maũndũ marĩa mandendagwo niĩ Ndegenye ngoria kĩrĩa kĩngoro kĩnyume. Toguo wika Ndegenye no arathiĩ na mbere na gũpost mbica ya mũini ũrĩa wĩrĩga kũhurũka na njĩra ya kwĩita ũrĩa etagwo John Apple, kũrĩa augĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku akoragwo akĩgerera mathĩna maingĩ. Rĩu andũ magĩtukanĩrwo nĩ amu Ndegenye akoretwo o akĩaria ciĩgiĩ ũthendekia na riboti cia gĩkuũ kĩa mũini John Apple acierĩkanaga atĩ nĩ mbeca akonirwo mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Ndegenye ha marĩtwa make etagwo Alex Muriuki wa Wanjohi na aciarirwo kũrĩ ũguo mwena wa Nyĩrĩ na nĩ akoretwo agĩcanjamũra andũ na njĩra nene through comedy. Marĩ na mũndũ makoragwo maki-act nake etagwo Kĩhiki wa Gĩthomo na ũrĩa marutĩte rwĩmbo hamwe, andũ magĩeterera na kinyi thaa 9 cia mũthenya. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ mwĩroreri? Njarĩria hau ha comment section na ũririkane gũ-subscribe for more trending news and updates. Niĩ njĩtagwo Triple M Favored.